Gwetwo na nĩ kũrĩ mũndũ tũgĩtwa thomana ke bado wĩtagwo Margaret gwĩciria Margaret nĩ makĩria aingĩ kũrĩa TikTok wĩtagwo magwĩtaga atĩa MC Kamau Karongo GN Kamau Karongo MC GN Kamau Karongo nĩguo njĩtagwo kũu ũguo na YouTube Kamau Karongo yes Facebook Kamau Karongo ciothe nĩ Kamau Karongo nĩ kũrĩ ndariganĩrwo platform Instagram nĩ ciothe nĩ Kamau Karongo no wĩkĩra tu dash handũ Kamau Karongo _Karongo eguo rĩu kuma haha rĩ twĩrotuinĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ okay yes so ndero hutie no kĩratũ nĩ mobati nĩ kũrua hingaga ahoyaga hingĩte no ndero hutie rĩngĩ nĩguo njĩtagwo mobati kumakia mariga na makĩria ya macio by the way reke njuga haha nĩ mũndũ ratungagĩra rwĩmbo wĩtagwo mobati wa kumakia mariga andũ nĩ manyite wega nĩ mobati ndĩ wagacie okay andũ wega ndĩ wakia mariga mobati wa kia mariga nĩ wĩrainagia rwĩmbo rũu nĩgetha ũke ũhiki wake oni nĩ mũhiki wake kesha-inĩ nĩ it's a real story nĩ njeragia agĩkwĩra akĩhe story yake ona ũngĩhe yaku no kũtua rwĩmbo ngĩtagwo mobati kumakia mariga na makĩria ya macio niĩ ndĩ mũhonoku hĩndĩ ĩmwe niĩ ndarĩ kesha mburumburu niĩ ndathiĩte kũhoya na gũcaria mwathani kwarĩ na mũirĩtu mũthakawe onake mũhonoku na mũiyũrie na roho onake nĩokĩte kesha mburumburu no niĩ ndathiĩte kũhoya ndiarĩ na mĩbango ĩngĩ ndahoyaga niĩ hingĩte ritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ nĩ ndamwona kece kĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengio mwathani thutha wa gũcora ona gweterera hĩndĩ ĩmwe niĩ ndĩ bafu kiririri thimo gĩciria nĩ yake tondũ kwarĩ wiki igĩrĩ gĩcomoka itegirĩtie ona thabuni maitho ngĩmũria kairĩtu njĩra ũrĩa ũronire akiuga thutha kũhoya nĩ ndaiga aindu ngĩringithia ngemi ringithia ngemi o hau thimũ-inĩ rĩu nĩ mĩaka 5 twĩna twana tũtatũ ndahoyaga niĩ hingĩte ritho rĩmwe nĩgetha nyone kĩrathimo gĩkĩwega nĩ tondũ nĩ ndamuona kece kĩhana endeni nyama ciakwa mbaru ciakwa ngiuga nĩ thengio mwathani kĩratũ mũtumia wakwa nĩ mũkuhĩ angĩnyĩte hau ũguo birthday yake ya July ndĩrathiĩ ndĩramũgũrĩra karatũ ndĩroka ngenete ndĩrakĩhe Wambũi karatũ araingĩra bedroom ndĩramweterera ndĩramũria Wambũi karĩkĩ aroka atarĩ mũkenu aranjĩra karatũ gaka nĩ karahihinya ndĩramũria Wambũi kawĩkĩraga kĩratũ namba cigana nĩ njũĩ andũ arĩa akuhĩ mekĩraga kĩratũ namba 4 angĩkorwo wĩ mũkuhĩ na wĩkĩraga kĩratũ namba 8 nĩ ũkwenda mahoya kũu ti kũgũrũ kwarĩ kĩero no mũndũ ekĩraga kĩratũ gĩake ũgekĩra kĩratũ maita maingĩ kĩratũ gĩgeka atĩa gĩgakũigana ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday gĩtigũkũhihinya ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday gĩtigũkũhihinya nĩ ũramenya ndũngĩthiĩ mbatũ ũgũre kĩratũ namba 4 agĩkorwo wĩkĩra kĩratũ namba 8 kana ũgũre kĩratũ namba 8 agĩkorwo wĩkĩra kĩratũ namba 4 no ũkorirwo wĩ mũgũrũku mũndũ agũraga kĩratũ gĩake akĩo wĩkĩra kĩratũ maita maingĩ kĩratũ gĩgeka atĩa gĩgakũigana ũhiki ũyũ mwerũ wanyu ũhana iratũ njerũ mwahota kũgiana mwahota kũgiũrana atumia aya acio hanyu mangĩkwĩra ũrĩa managio makoha mĩrigo
makora magekinyia ngĩti-inĩ magecokia makamenya mathiĩ na mbere gwĩkĩra iratũ ciao ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday gĩtigũkũ na waira iratũ ciao ciatarũkire cikiurĩrwo cigĩteo nja cikiurĩrwo rĩngĩ cikĩheane riũa cikĩhana yu nĩ andũ arĩa matũraga maigaga nĩ yu nĩ ũyũ ũtũraga ũnyariraga nĩ ũyũ nĩ njũĩ bundi wa iratũ no wacirũnge icio cihana yu ĩkĩra kĩratũ Monday etagwo Jesus ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday gĩtigũkũhihinya amen. He mũndũ kuĩte mũthakĩre Romania he rwĩmbo yes rĩu weko ndirũĩ njĩre hanini ndirũĩ wega ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene rĩrĩ mũndũ ndirũĩ wega no ũngĩcigwo no rĩgũinĩre perfectly no ine perfect korwo ndĩ mũthĩni thoma news cia rwĩmbo nĩ warũrikana nĩ ũgũthikana kana download cigwe nĩgwata kũmũinĩra don't worry yes no ngũinĩra Romania rũngĩ let's go mahoya marĩa ũhoyaga matiũraga Ngai nĩamandĩkaga ibuku-inĩ rĩake kuonana maitho ma roho akĩrĩhumbũria mũraika rũgamĩte etereire anengerwo irathimo akũrehere menya ndũgakue ngoro wĩmũririkane urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tonongonana maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgirio maithori hĩndĩ ĩmwe mũthamaki kĩũrwo nĩ toro agĩtia ibuku rĩa kĩririkano akĩhumbũria thĩ njĩra yandĩkĩtwo ũrĩa Moridekaĩ mũhonokirie agĩkĩona nĩ wega arĩhe wega ũcio nake Moridekaĩ kĩririkanwo Ngai nĩegũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũhingĩrio ihoya rĩa ngoro maminya rĩgatĩrĩ Ngai nĩegũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũhingĩrio ero ũcio ũngĩ mũikaranĩtie Ngai nĩegũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũhingĩrio ihoya rĩa ngoro yaku urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie ndarikana ũkiuga Jemima Thiong'o yes nĩ arĩ very instrumental mũno ena rwĩmbo rwake ũngĩ rũrĩa nyendete mũno yes mũtumia ũcio ekire ũguo akĩhe ka ofici rĩrĩa anjĩtire no aheire ka ofici ka Nairobi rĩa mbere na akĩhe andũ a gũikaraga kũrũria tũcindi twakwa no nake akĩendagia ngera nake akangũrĩra ranji arĩ mũtumia mwega na no mwega no mũthĩ nasimama ajili yako Baba Mungu wangu wewe umuweza nitakuimbia nikupe sifa umeniinua Baba umenisimamisha wima Baba mwema pokea sifa wewe uishie milele Baba mwema nitakuinua siku za maisha yangu akisema takubariki hakuna atakayezuia yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote nakabesi nawe nakabesi nawe
Na najua na nirahota guthika iguru piu gacoka bass ingitrainwo wega. You have a very good voice. Thank you. Jackson waigwa mwerekeri wako kwita dige back mondo mwarimu wa music ni auga oyo no aini oyo. In fact ni muini teacher no aini. Very good singer. And then you have the personality. Thegi muno makiria gwenda gukuria horo wa riri uteti ri ni waingira uteti nigera turikie uteti waingira ri kura ciaga kuigana no wagerete etagwo character development Gukunguira. Yes. Gutiro ndeka wabata ta kurugama giti. Wow. Tondu kurugama guhe challenge we personal challenge iguteithagia ukirikia hau akoi mundu uranite mundu different. Na riria ndeheire challenge ya kurugama ati kwihe challenge necessarily ni murigo ndaiguire ndimitana githungu holy discontent. Holy discontent kugatiriri wina maundu uraigwa ni magirirwo gwikwo na njira ingi ona umuthi uyu no ndiretikia tondu maria mothe ndetikitie matirekwo uria magirire. You see taru murigo wa tuhimu uria Ngai atuheire tene tukaruithia tuhi tuingi tugacoka coko tukidiru na ihiko cia andu ingi tugacoka tukidiru na school fees ya andu ingi nukuona atiriri hena mundu ona thaici ndiraigwa matirekwo uria magirire no riri ngiuga riu ni ndika mau akarogwa ndi muini na ndi wa kanithari ni nguiguo ngiuga atiriri reke ndugame njagage kuiguo nake ndi muri ndaiguirwo no ko ndia cindire gite kiu no ndaiguirwo ni andu tondu wa riri ngiukite namba 2 na ndi independent candidate nago kana namba 2 ri na no cio wajindire ajie na vote 600 ri na kiama kiria ndatigite muno UDA ni kiari thutha wakwa ri na tikuga tigitiari kia hinya tono kio MP witu wakawaji kwa kiriho nacio ngi nacio ngire no ni kuna atiriri andu ni maiguire message ya Kamau na juga atiriri ni tulimwe ni tu concentrate ga muno na the hardware of something tukarigano ni software na software ya itura ni andu is the young people aso ni software ya itura niyo itaririkanagwo uri ongiciria yagirire utekona na andu mena murigo ucio otherwise me gutuma concentrate kana hardware ndamina hardware ni wega tuthondeke farai no ri farai rigeragwo no yagerwo na mundu akinyagwo na ngari tondu ni muri ure you see software ndina teithika ko ni hardware na software na hau ni murigo wakwa wari ndaringire thi no ni ndacokire ngiroga magigirira na undu ucio no guthi na mbere ndirona kiehera. Okay. Ohana kamurimu ndungehera the bag ya kuruma haruko ni uguo tukiriki no ndigehera talent. Okay. Na nduma riu ni uri inaga yes of course ni MC ya muhiki yes of course tondu wa riri Monday to Friday way office Saturday day uhiki Sunday day kanitha my friend ugo nigo maisha mago guthi na mbere. Wow, thank you muno ni fundithagia ginya nyimbo to music nyimbo muno. Okay, music twina thukuru ya music mobile ndina rimu taiko migi gutumira haria hothe uri Kenya ino. Wow. No tutume mundu hari uri aguthomithia guitar keyboard na drums no muno no tuone rwaka na gacie. Na good neighbors no ratwarithia na mbere. Neighbor ni project ya CBO community based organization no turathi na mbere kurihira tona thukuru turia tukuhota na especially ni nyona thiamo na wa counseling muno nigu hota gubanga andu magathi counseling mathukuru na riu nigi twabanga irua riu nigitaga andu aingi ma council cia na icio. Utukaga uriu hara ni mwiga you wear many hats we na you can do all things through Christ. Akiri Bible yugaga not some things no wike maundu maingi ukigiraga thiini wa Kristo uri kuhonoketie maundu maingi ona by the way no wike mangi maingi. Ni watu hujiria watu na maundu maingi mundu wa kindu ria kindu tukirikireria ariria mashabiki makura mangi kuona hino muhe namba ni undu wa gukinyira. Thank you so much na thank you muno chance ino. I feel so honored tondu aini twegiri magana meri nyingi rugitete kamwe gaga gacie na nigo gacie koragwo ni kuru no ni twakihonokire ndi ndiumete gacie kuragio te Bible-ini ni kuri kindu kiega kengiuma Nazareth ni kuri kindu kiega kengiuma gacie ni turarogamirira mbegu ya kiria kiega. Thank you muno ndogacinda mugeithia na andu othe aria me mafuataga social media ciothe me Kenya me Qatar me US me Naikuru me Mombasa aria othe mafuataga ndamugeithia inyuothe na ndaiga ni thank you muno tondu wa gufuata na kuni support actually ko dina support ya nyudi gigire haha ona digititwo haha koguo nyuni nyumu pushite nigetha hote gwitwo haha Ngai amurathime na mwikega ngoragwo all over MC ete moiki guku ga MC Tanzania na gamezi Uganda ona US ni MC ete mwaka wa 2010 na 2011 na koguo no ujete koguo othe na riu ningi makanitha ituthia gwika training ya worship teams na music na maundu macio mangi mothe na ugenda namba yakwa ni 0721 9133
0721913357. Social media handles ni ciothe ciandikitwo Kamau wa Karongo ni ukunyona, na especially tha icio karathi magara no ukone handu kara move uguo YouTube, TikTok na Facebook Kamau Karongo. Thank you muno. Nĩ ngatho ona nĩ gũtĩa rĩtana ritũ tondũ nĩ tũngĩgwĩtire na wage gũka, na ihoya yakwa nĩ Mwathani akũige maũndũ marĩa ũreka nĩ marabatarania akuongerere hinya na akũige nĩgetha mothe mahinge tondũ nĩ wendwa nĩwe ũgũtũmĩte. Thank you. Yes. Ndacokia ngatho nyingĩ muno. Thank you muno. Mwĩroreri wa Kameme TV ndirĩ ũndũ nguongerera, ndirĩ ũndũ ngũruta ũcio nĩ Kamau Karongo agĩtũrathima na maũndũ marĩa ekaga ma Taranda na kũina na maũndũ mau mangĩ mothe no ũkorwo ĩkĩmũnyitĩrĩra social media ciake ciothe. Na niĩ tũgĩthiaga na mbere nĩ wega ngũmenyithie kwĩna hehe no mũndũ nĩ abatara gwĩkĩra kĩndũ wa gatagatĩ. Kĩndũ wekĩra nyitĩrĩra nda mũtu wa ngima wa tupike nĩ ũrakũhe kanya kau kũrĩa riko ũgakũrugĩra ngima njega itarabatara gũkorwo ĩkĩrĩanĩrio na gĩtowero, na oho ngima ĩkũhe hinya mwĩrĩ tondũ mũtu ũcio wĩna kĩrĩa mwĩrĩ ũrabatara na ndũgũkũgia kũruga ngorugire na ngasi anga nĩ thindire nĩ ũrĩa ikarire riko. Aca nĩ mũtu mwega mũno makĩria, ndeto njega ũngĩwona handũ hothe, waingĩra nduka ya hakuhĩ nawe, waingĩra supermarket, waingĩra kiosk, ucio mũtu wa ngima wa tupike. Tugakiuga ngima nĩ ya mũtu wa tupike, wakithio hau nduka-inĩ ugakioya. Tuthiĩte na mbere wega mũno makĩria, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ, na ririkana kwanjirie tuma na mũndũ gwĩtwo DJ Giant, nake akĩrĩ o gũkũ, nake nĩ wega tũkĩmenye atĩrĩrĩ akwaje weekend ĩno akĩhana atĩa na ekwenda gũgũtitirithia atĩa DJ Giant. No igua kinato no wewe rowe DJ Giant goro no ndakinya horo kugeria kuhura gita ugenda kuhura instrument nĩ rĩkũ tigeno tondu nĩ ĩno nĩyo instrumental ni tone niyo no gita itoy by the way ani hura icio ingĩ no gita itoy keyboard na gitari onaguo aiga mawaya mekire meruo ni ndathire ngĩigua he ũndũ nyitaga okona twakera umireria ngiweja hihi kugo keyboard nĩ kuhura drama iwi wa kanitha kanitha nĩ ireta Taranda. Wow, that is really good. Kugo ona very talented. Ona ha gutukania nyimbo by the way ni creativity. Tondu mundu no kihahurithanie rwimbo mumake. Yes. Weekend yaku hana atia? Weekend yakwa titaiti uguo tondu tariu muthiri ayetinda guko nginya hwaini nginya 6. Naguo rucio ndi na rucio Saturday. Yes. Rucio na magongona meri. Hare uguo handu hetagwo Maxrad Hotel hare uguo Juja. Twakorwo hau uguo rucio kuma kindu thaa 2 nginya thaa 6 cia muthenya. Kwa mundu witagwo Ken wa Imara hamwe na Imara Rats. Alafu riu hwaini riu utukuri tuigire hari handu witagwo Mombasa Road. Tuna mundu witagwo Ithaka wa Jane na Wanja Asari na MC Gitoero. Handu hetagwo Blackwood Lodge hari Mombasa Road. Mutirithie mugithi nginya Sunday riu kiroko twarikio uguo ri tukaruta taithi kanitha gutira mwathani koguo it's a packed weekend. No ni wikoragwo kibuko ni undu wa magogona ona gukona ni ufundithagia DJ. Yes. Niĩ kwanja ndikariha koya fundithio music goko DJ ni uguo ona riu no eru gutigarĩtie ni ndigetie mukai niguo mere uria mundu mamahapenaga exactly nginya thukuru. Okay we ungikorwo ukienda guthoma DJ kana kwa muciria no ende mwana waku akorwo agithoma kana akorwo akienda kumenya uguo njekaga no uhurire thimu yakwa niyo heanaga niyo 0706 564 594 0706 564 uhurire nie ningigutarĩria ukunyita kana haria ukorwo ugiuka tukoragwo haria handu hetagwo Kahawa West na thukuru tagwo Dead 6 Entertainment DJ Academy. Uke hau uguo uthome umenye ukima hau ukuma wi mundu modo sharpened niguo na ni ladies nigi marathama DJ kana toke the by the way ladies kana onako ni gentlemen all the no hono rigithia nginya magongona ma kawaida mohiki na private mothoni igongona riu tugothago cio ndikiria ndi corporate corporate ni ukunywa gathuti ugwa rucio na gatai very nice na gatho muno na tukenaga muno riria ugututia na kiheo giki ni kiheo kiega Mwathani akurathime na kwa ndandure gutiri undu ungi na inyuetaguo asante sana ucio ni mundu DJ Giant 254 turi onake na no reruka Kamau Karongo ni arugama niguo na kana ni ari maguru meri ma left ni agutwira kana ni athonga guo kana ni athonga guo
no tukirekeria ngoda kunengeria muhotani shekeri cia ciringi 300 muhotani wito wa kana uria ugwitwo Peter Mwathi kugerera haria thini wa 570 31 account name kwandika kiugo jaza na gwikira ciringi 99 570 31 account name kiugo ni jaza na ciringi ni 29 Peter Mwathi niwe muhotani wa ciringi 300 tugikiinikiria tabarira itu ya muthenya wa umuthi Peter Mwathi na kerenda gukianjiriria weekend kama kawa uria ikiri njega muno makiria na ithu ni twagituo na riu kuwa riu our spirits are lifted, we are ready for the weekend kabisa na tuwecokeria ho no tugutirithia tabarira itu ya muthenya wa umuthi kabukarongo na ni arugama na ketha twegerio music ni DJ nowe haria hothe uri ni ngatho ni kunyitanira na ithu kuma cihandathi na cera nginya thaa ici ona ithenya-ini ria muruna wakwa Maina Kihumo na timu itu yothe ria tuteithagiriria guku asanteni sana turukande muthenya wa Monday but turi oho o uria guikare mwathani mumenyerere na akorwo na thayu wake kwa ihinda riri turikiria mundu gwitwo nyimbo cia Kamau Karongo. Baba nizamilele vile amenisamehe dhambi zangu zote meshuhudia